Nĩtwarĩkia gũselect timu ĩrĩa tũgatwara regionals tarĩki 10 mweri wa ĩrĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Ateng'eri aitũ nĩtwarĩkia kuona mena iheo nene mũno tondũ ona time ĩrĩa mateng'era nayo is the best thĩinĩ wa cross country. Kuma hau nĩ twĩna mĩbango mĩega mũno thĩinĩ wa Nyandarua County tũtongoretio nĩ Daktari His Excellency Badidisha nĩgetha tuone ũrĩa tũgũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ event ici iria citongoragio nĩ AK Athletics Kenya ithuĩ ta thirikari ya county nĩ tũingagĩrĩra partner nĩgetha tũgasupport mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ ciana citũ cia Nyandarua. Oho nĩ twarĩkia kuga kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩ atĩ cross country ici tũtigũcoka gwĩtĩkĩria andũ arĩa marauma kuma na nja magoka gwĩkĩra gũkũ email ya ciana cia Nyandarua. Ũguo timu ĩrĩa tũselectĩte nĩ ciana iria ciciarĩirwo gũkũ igakũrĩra gũkũ na aciari ao marekĩra wonjoria wao thĩinĩ wa Nyandarua County. Ingĩenda kũmera atĩ mwaka ũyũ nĩguo wao, ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ mwaka ũyũ nĩguo wao, meharĩrĩrie tondũ nĩ tũramenya even nationally nĩ tũrahold on AFCON na ũguo nĩ tũgũkorwo na opportunity njega mũno thĩinĩ wa Nyandarua nĩgetha talent citũ tũcinue nĩgetha ciana citũ na mbeũ njĩthĩ itũ ĩcaine thĩinĩ wa mathako. Ũguo ndĩrenda kũma welcome o handũ harĩa hothe marĩ, mũndũ eharĩrĩrie tondũ maũndũ mega nĩ maroka thĩinĩ wa Nyandarua megiĩ mbeũ njĩthĩ. Rĩrĩa njĩtagwo Francis Kamau wa Mwanĩki, nĩ niĩ chairman wa mathako thĩinĩ wa Nyandarua County na thĩinĩ wa region ndĩ secretary vice chairman. Ũmũthĩ tũgũthaka mahenya ma gũthura timu ya county ya Nyandarua twa mĩkura arĩa magathiĩ gũtũwakilisha ta county mweri 10 Nyĩrĩ. Timu ĩrĩa twathura nĩ twĩna confidence atĩ nĩ ĩgũthiĩ gwĩka wega.